Biashara thoko ya Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu nĩ rũgamire gwa kavinda ka mathaa mathatũ kũrũmĩrĩra ngũĩ iria itumũkire gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ ũrĩa ũkũrũrũnganaga ũgĩkũmithia ikuũ cia kĩriga cia ciana igĩrĩ cia mũciĩ ũmwe. Igicanjama gĩkĩ nĩ gĩcukumire maabitha borithi gũtũmĩra rĩera rĩa kũruta methori nĩguo kũnyagarukia mũingĩ ũrĩa ũrecũrĩtwo nĩ marakara na ũrĩa ũrĩkĩrĩirie kũvivia ngari ya borithi. Nĩ tũrauga tũtiĩrĩndĩ andũ ta Kĩanjokoma borithi gũkorwo vandu va gũtuva security okamara maratuthiriria security kana maratutunina. Ciana cietu ciragũgirwo ndũĩ irakuire ndũĩ rĩa tena ciana ici irena mbia mĩbuko kandi gari twĩkĩte ai mbia ici maravirire ko. We want justice and I say again we want justice. Borithi no nĩkĩ gĩtũmi kĩratũma manyite andũ weekend rĩa maramenya rũciũ gũtirĩ na igoti Monday ketha mamemoverithue weekend ĩno kĩra mũraruta mamemorute ketha no gũkũra nĩ kũrara rĩu arrest ciũkĩte cia Friday nĩ Friday arrest ĩra iguo kuma tene. Kũringana na ithe wa ciana ino iria nĩ Benson Njiro wa miaka 22 na Emmanuel Muturi wa miaka 19 arĩa marĩ arutwo a university nĩ ugĩte kwĩna ciũria nyingĩ ireyumeria kumana na ikuũ cia ariũ ake kuona maabitha borithi a ceceni ya Manyata nĩ mambĩte kũthithĩrĩra ũma. Gũtirĩ vandu rekondi ĩronania nĩ maumire njararĩ cia thirikari manyitirwo njararĩ cia thirikari macerua kũrĩa macerua nĩ thirikari makua njararĩ cia thirikari na thirikari ya matwara mochari koguo twĩci ũguo kwathiĩra vau karĩ gatĩrĩ. Woguo nĩ ugĩte nĩ magũceria ũtungata wa ndagĩtarĩ wa gũthuthuria mĩĩrĩ nĩguo kũmenyana kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩra ikuũ cia ciana ciake gũkũ akĩũria rũvonge rwa borithi kũruta ũma ũrĩa ũrigicĩrĩtie ikuũ ino. Nĩ tũronire mĩĩrĩ wana ũrĩa mũndũ eragwo njara nĩ avutirie aramie kathumo kamatie na ene physical injury ciongo nĩcio ironeka iringĩtwe imondoretwe kũmondorwa tondũ ũmwe tombo nĩ mumu na nĩ ũroneka no magũrũ ma intact wana iratũ maĩ nacio wana nguo tĩndute kana ũrĩa ũngĩ gwaramire nguo ikathira maũndũ mau gũtirĩ. Ciana timunĩku naĩ kũgũrũ kana naĩ njara ciao nĩ intact wana matironeka naĩ mayathumuku gũkũ njara ũrĩa mũndũ arũgaga akenyitirĩra ati no aciongo theri mondore. Ciĩko cia borithi gũtũmĩra vinya makĩria makĩrutithia wĩra mawatho ma curfew atũri nĩ magwetete atĩ ikoretwo ikiongerereka wa muthenya mwenari ũyũ. Mwenari wa KUCPD wa mwena ũyũ nĩ ugĩte ciana ino iracemanirie na ikuũ ciao kavinda karĩa marageragia kũrũga kuma ngari ya borithi ĩrĩa ĩrathiĩte na venya nene makĩũrĩra njĩra ndaci ya watho nĩ ũndũ wa gũkorwo mainja mathaa marĩa matetĩkĩrie nĩ thirikari. Waliweza kufungua hema na wakaweza kuruka gari ikitembea, na kama tunavyojua kwamba gari ikitembea katika mwendo hakika ukianguka either uumie ama upoteze maisha. Ivoya rĩa bamĩrĩ no nĩ ũthuthuria wa nevenya ũtuĩke wa gwĩkwo na nĩguo magĩe kĩvoto kĩa endo wao. Dennis Fundi, Kameme TV nĩ mwana wa Kĩanjokoma kaunti ya Embu.